ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyũ kĩa Wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩrora njorua cia Wonjoria. Haha niho tũkoragwo tũkĩrora njamba iria cikoretwo cikiginyana thĩinĩ wa Wonjoria na tũgathoma nao, ona ningĩ tũkora maũndũ mamwe ma marĩa tũngĩona kuma Wonjoria-inĩ wao. Wĩrore Mwonjoria wa ũmũthĩ, wĩthomere oro kaũndũ. Urimi unyitaga itemi nene hari ukuria wa utonga wa bururi. Gicunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kĩa Kenya monaga uboco wao kũhetũkĩra njĩra ya urimi. Itanya rĩmwe rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na irio cia kũigana kũrĩ Akenya othe. Arĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa marĩa thirikari irenda gwĩkĩrĩra, Weru Kibiru onete mweke wa kĩwonjoria na kũhingũra kambuni ya Iconic Agriculture Machinary nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi hamwe na thirikari kũhingia kĩoneki kĩayo. Thutha wa kuona gũthĩnĩka kwa Akenya aingĩ, Weru Kibiru nĩ eciririe ũrĩa angĩruta arĩmi mĩnyororo-inĩ na mĩtangĩko-inĩ ya mathĩna ma ũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro maingĩ. Ĩĩ no tũtarĩrie harĩa kĩoneki gĩkĩ kĩoimire. Iconic Agriculture Machinery nĩ kambuni tũndiraga na macini cia ũrĩmi. Na nĩguo twanjĩrĩrie kambuni ĩno itũ rĩ, nĩ twathiũrũrũkangire mĩgũnda mĩingĩ na matũũra na tũkaririkana nginya rĩrĩa twarĩ ciana challenges iria twahĩtũkagĩra. Na harĩ challenges icio tũkĩona challenges gũtingĩtuĩka ũrĩa twekaga maũndũ mĩaka 20 noguo tũreka ũmũthĩ. Na tũgĩciria na tũkĩmenya no nginya gũkorwo na kĩndũ technologically kĩngĩthondeka ũrĩmi. Tũtige gwĩka maũndũ ũrĩa twekaga. Na rĩu interest itũ ya kwanjĩrĩria kambuni itũ yarĩ kũmake wĩra ũkorwo ũrĩ mũhũthũ na gũthondeka ũkorwo ũrĩ wĩra mwega wa ũrĩmi. Ũndũ o wothe mũnene nĩ ũrĩ harĩa wambĩrĩirie. Weru atigire wĩra wake wa engineering nĩguo atwarithie kĩoneki gĩake ta ũrĩa we mwene aratarĩria. Itananjĩrĩria kambuni ĩno ya Iconic rĩ, ndarutaga wĩra wa radio calls. Harĩ mathomo thomeire course ya telecommunication engineering na nĩ ndatiganire na kothi ĩyo kũringana na ũrĩa ndonire demand ya mwena ũyũ ihana. Nĩ ndarorire ngĩona kũrĩa ndĩraigua ndĩ mũndũ mũkenu na kũrĩa ndĩna wĩra mũingĩ. Arĩ na gĩkeno kĩnene, Weru Kibiru nĩ atũtarĩria wĩra wa kambuni yake nĩ ũrĩkũ. Wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ kwendia na consultancy ya macini cia kũrĩma. Nĩ tũrorete tukona arĩmi nĩ marabatara gũkorwo makĩ-improve ũrĩa marutaga wĩra wao wa ũrĩmi. Na nĩkĩo ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo arĩ kwendia macini, kũ-market macini na gũ-service macini cia ũrĩmi. Nĩ tũkoragwo na macini cia mĩthemba mĩingĩ. Ũndũ o wothe ũkĩambĩrĩria ũkoragwo ũrongoreirie kũrehe ũgarũrũku kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ. Customers aku nĩ arĩkũ? Kambuni itũ tũkoragwo tũgĩ-target arĩmi anini, mũndũ wa ĩka 10 gũka na thĩ. Tondũ nĩ tũĩ andũ a ĩka 10 gũthiĩ na igũrũ rĩ, acio nĩ makoragwo marĩ andũ mehotete na nĩ moĩ kũrĩa mekũruta matractors na kila kitu kĩrĩa marenda. No arĩmi a 10 acres and below nĩo makoragwo marĩ our target market, our target group, tondũ nĩo makoragwo na mathĩna maya. Kĩrĩa kĩragucĩrĩria maitho maitũ nĩ kuona ũrĩa arĩmi mangĩhota kũrĩma na njĩra ya raithi na ya naihenya kũhetũkĩra macini cia kĩrĩu. Ici nĩ imwe cia macini iria mahotete kũrehera arĩmi hamwe na ũrĩa cirendio. Products citũ nĩ tũgeretie biũ ikorwo irĩ bei nini. Tarĩu nĩ tũrĩ product ta cia ciringi 65, tractors cia kũrĩma cia mũndũ mũnini, cia small scale farmers, igathiĩ ũguo tu 170,000. Rĩu woka gwitũ tũkwĩraga tũkoragia wĩna mũgũnda ĩka cigana, tũgakwĩra we ũgũkorwo haha, ũkũgũra karagita ga size ĩno kana ũkũgũra karagita ga size ĩno. Rĩu tũroraga according to your size, the size of your shamba, tũkarora karagita karĩa gegũkorwo hamwe na gekũruta wĩra nawe. Tũtigakwenderie ningĩ kĩragita kĩnene gĩkorwo it's too much kana kanini mũno gakorwo gatigũgũteithia. Rĩu hau ũguo nĩ tũrĩ nginya tarĩu ta tũmacini twa kũrĩmĩra. Tarĩu tũguo nĩ ũkũgũra kuma kĩndũ 35 nginya 40 depending on a few technical issues there, uga compare.
na nĩ macini ikoragwo iri affordable harĩ mũrĩmi. Ota onjoria arĩa angĩ, Weru ndagĩte mathĩna ma kĩwonjoria marĩa anatũngana namo. O wĩra nĩma nĩ ũkoragwo na challenges, no yo witũ ti ndũrĩ special ona hanini, nĩ ũkoretwo na mathĩna maguo. Thĩna wa mbere no tuge rĩmwe nĩ tũkoragwo na thĩna wa stock, gakorwo macini iria twareha nĩ nini, rĩu tũrakĩrehe macini kũringana na tũbeca tũrĩa twĩ natuo, tugakorwo twarehetwo macini tũnini, twakinya rĩngĩ tũgathira na ihenya, gwakorwo hena duration ya kĩndũ mĩeri ĩrĩ tũtarĩ na stock. Rĩu hagakorwo rĩmwe challenge ya capital nĩ thĩna harĩ ithuĩ, but nĩ tũgeragia o ũrĩa tũngĩhota, tugathiĩ harĩ institution ta youth fund, nĩ twanaheo karoni na tugateithĩka tukahota kugeria gũkorwo tũgĩ cross gap ĩyo. Marketing nayo ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, ĩyo no challenge ĩngĩ, na ona nĩ endaga mbeca nyingĩ. Andũ aingĩ manambĩrĩria makambuni na thutha wa gũtũngana na mathĩngĩ magatiganĩria na gũcokereria mawĩra marĩa matigire. Nĩ ũrĩ werira gũtiga wĩra waku? Niĩ ndingiuga no ndĩrire gũtigana na wĩra wakwa wa radio calls ngĩthiĩ wĩra wa kwendia macini, tondũ ngĩcompare maũndũ maingĩ nginya ũrĩa development ya wĩra ũhana na personal development. Wĩra wa macini niĩ nĩ ndĩrona ũrĩ mwega gũkĩra ũrĩa wa radio calls. Reke njuge kĩu kĩarĩ gĩthomo, na nĩ twathomire engineering ĩyo twagĩthomire na tũkĩmenya na tũkĩũhĩga. Rĩu ũgathiĩ ũkoya gĩthomo kĩu ũkahũthĩra handũ hangĩ. Koguo ndingĩrira na nĩ wĩra mwega. Andũ aingĩ manaremwo nĩ gũtwarithia iroto ciao na mbere nĩ kwaga mbeca cia kwambĩrĩria nĩcio capital. No tũtarĩrie wambĩrĩirie na mbeca ta cigana na cioimire kũ? Wĩra ũyũ witũ twanjĩrĩirie na kĩndũ ciringi mirioni 1. Harĩ mbeca icio imwe nĩ kũhoya twahoete, na igakorwo mbeca icio nĩ twĩkĩrĩire management system njega mũno, tugakorwo tũkĩona mbeca citũ itikorire, tukarora kuma kũrĩa tũraruta mĩrigo, tukageria kũrehe na the cheapest way possible, nĩguo na mũrigo ũyũ tũgĩkinya kwenderia mũndũ ũgakorwo ũrĩ cheap, tugakorwo tũramwĩtia mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ other ways mũndũ angĩetha mbeca, no ũthiĩ ta rĩu youth fund, thirikari nĩ ĩrakombithia youth mbeca nĩguo vijana matige gũikara ũguo matarĩ na ũndũ wa gwĩka, nĩ mathiĩ no manyitane ikundi na maheo karoni na mahote kwanjĩrĩria kaũndũ ga kũmateithia maica-inĩ. Koguo challenge ya mbeca ĩho, no ona challenge ĩyo ĩrĩho harĩ na andũ kana institutions ciekuo igũgũteithia ukorwo ĩyo ti challenge anymore. Thutha wa gũcerera arĩmi aingĩ, Weru wa Kibiru ndagĩte kiugo kĩmwe angĩra arĩmi. Rĩu nĩ ndingĩenda kwĩra arĩmi ma embrace technology, magũre macini, mahote kwĩbanga na gũthondeka wĩra wa mũgũnda ũkorwo ũrĩ easy and faster. Ota mwonjoria ũrenda gũthiĩ haraya, kĩoneki kĩa Weru kĩhana ta ũũ. Kĩoneki gitũ nĩ increase food production harĩ bũrũri through improved small scale mechanization. Hau nĩho tũrenda andũ magũre macini nĩguo tũkorwo tũtarĩ na thĩna wa irio. Ikeno kĩa mwonjoria o wothe nĩ kũhingũrĩra angĩ mĩeke ya kwĩyonera ũboco o ta ũrĩa Weru aratarĩria. Nĩma gĩkeno gitũ gĩa gũkorwo tũkĩruta wĩra ona nĩ gũkorwo tũkoretwo na andũ angĩ arĩa tũgũteithania nao kana tũgakorwo tũmandĩkĩte wĩra. Nĩ twanjĩrĩirie ndĩ mũndũ ũmwe, ndarĩ nyika ngĩanjĩrĩria kambuni ĩno na ngĩona ndingĩhota ndĩ nyika, ngakorwo ũmũthĩ nĩ nyongereire, tũkoretwo tũrĩ andũ, ũmũthĩ ũyũ tũrĩ andũ 8, tũrĩ na vijana youth a marketing, na angĩ a kũrepair macini, na angĩ ma kũdeliver macini nginya ndereba. Macio mothe nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩ-improve na tũgakorwo tũkĩandĩka andũ, na andũ aya ũrĩa tũrarorwo na ithuĩ nĩ tũrakena tũkĩona nĩ tũrateithĩrĩria andũ na tũgakorwo tũkĩ-employ andũ. Kĩoneki kĩa Weru wa Kibiru nĩ kĩa mwanya na gĩa gũteithĩrĩria arĩmi aingĩ hamwe na gũteithĩrĩria thirikari harĩ kũhingia kĩoneki kĩayo. Nĩ mwĩhoko wakwa no athoma maũndũ matiganĩte kuma na mwonjoria wa ũmũthĩ.
kurutaniria kwaga gukua ngoro na gwikirira kio thiini wa wira waku no tugithiga na mbere na tafarira ri nike tuko tukirora uge wa umuthi. Bũrũri wa Nigeria na Afrika ya mũhuro macangagĩra hakuhĩ nuthu ya ũtonga wothe wa gĩtarũ kĩa Afrika. Kũringana na ndũmĩrĩri irekereirio, bũrũri wa Nigeria ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 29.3 harĩ igana, naguo bũrũri wa Afrika ya mũhuro ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 19.1 harĩ igana kĩa ũtonga wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tafari-inĩ itũ tũkwĩraga tũkũheaga ũgĩra wagĩrĩire nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere kũonjorithia na ũgĩra wagĩrĩire. Nikio tukwiraga uthi na mbere kurogitwaria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no tutumire ndumiri ngwe kwetukira 21182 oningi no uthi thini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyo kia Wonjoria. Tugithia mbere na tafarira ketwamba tikiriro hanini tu nitugucokeria wa kahinda gatari kunene tuthie na mbere.